Yutu tina mwihoko na budget ile iho. Na mwihoko witũ nĩ wakuire. Turona thirikari ĩno ya President Ruto taro utuhinyiriria na matanya makwa hihi nĩtũreciragĩria hihi no magũithie thogora wa maguta, thogora wa indo ingĩ commodities ingĩ mwananchi wa kawaida hũthagĩra. No kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte tũtirona twĩna mwĩhoko mũnene na budget ile ĩrathomwo mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩtũĩ atĩ maguta nĩmerega kuongererwo, tutirĩ na mwĩhoko maguta nĩmakũgũithio atĩ ũmũthĩ. Maguta mongererwo indo ingĩ ciothe ciria ciongereirwo, thogora wa irio, thogora wa transport, thogora wa maũndũ macio mangĩ mothe mathia mongereirwo. Na koguo rĩu mwĩhoko witũ nĩ thirikari ĩthikĩrĩrie kĩrĩro kĩa andũ a Kenya, ĩthikĩrĩrie kĩrĩro kĩa Wanjikũ. Ona budget ĩthometwo ũmũthĩ, mamenye ũrĩa magũthiĩ na mbere na kũgũithia indo, mamenye ũrĩa magũthiĩ na mbere na gũcinyihanyihia, mamenye ũrĩa magũthiĩ na mbere na kũgeria measures cia gũtũma thogora wa indo ũguo nĩguo Wanjikũ athiĩ na mbere na gũikara na mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩire. Ũndũ ũmwe ingĩenda kuuga twathurire president mũtarii, president ma bũrũri ũyũ agathiĩ bũrũri ũyũ ũngĩ, anaikaraga matukũ manini Kenya gũkĩra marĩa akoragwo aikarĩte nja. Ithuĩ tũngĩenda maũndũ macio ma State House, thogora ũcio wa presidency na budget ĩyo ĩnyihanyihio, president ũrĩa twĩ nake atiga gũthiĩ mabũrũri macio mothe tindaga agĩthiĩ, maũndũ macio no mekũu gũtirĩ kũndũ tũtarĩ na ma-ambassador tũngĩthiĩ matetere maũndũ marĩa president agĩthiĩ gwĩka bũrũri ũcio. Nĩkĩo tũmaga maũndũ na gũthiĩ kũhakana State House o gũkĩire kwĩna delegation ya State House makainũka mũna 10,000 o gũkĩire kwĩna delegation State House makaigana 2020. Acio nĩo maratũma nginya ithuĩ twage mbeca, nĩo maratũma macukuru mage capitation, nĩo matũmaga mathibitarĩ magũe, nĩo matũmaga maũndũ marĩa mothe mabatiĩ gũkorwo magĩkwo nĩ thirikari makaga kũrutĩka nĩ tondũ wa president gũkorwo akĩ-overspend mbeca cia thirikari. Ũndũ ũrĩa tũra-expect thirikari, budget ĩno yũkĩte ya 4.1 trillion, tũra-expect maũndũ megiĩ gĩthomo, iboreshe maũhoro ma gĩthomo, tondũ gĩthomo nĩ gĩkoretwo very inconsiderable rĩrĩa marathondeka maũhoro ma budget, na ũhoro wa health mũno mekĩre, tondũ wathiĩ mathibitarĩ-inĩ gũtirĩ ndawa. Maũndũ macio nĩmo tũrakorwo tũki-expect thirikari ikorwo igĩkĩra kipaumbele. Kwa matarajio yangu yale kubwa sana ni ile pesa ambayo tunaona watu watakuwa wanafinywa sana, na sana sana nikitarajia ati Bwana Mbadi akisoma hii budget itakuwa kitu ambayo sikuwa natarajia nikiangalia ati president hayuko. Na kwa hivyo ile kitu nitaangalia sana ni ile pesa ambayo inawekelewa kwa kitu kama masomo, kitu kama barabara, kitu kama yani infrastructure yote, ambayo pesa inawekwa mingi lakini hatuoni yale ama mahali ambapo inapelekwa. Nikiangalia hiyo budget ni ya 4.8 trillion, kuonekana ni ile kubwa ambayo itasomwa hapa nchini mara ya kwanza. Nikiuliza hii pesa yote itatoka wapi, kwa sababu si ati ni pesa tuko nayo, ni pesa labda itaendelea kuenda waendelee na kukopa ama waingie mifukoni ya mwananchi ama Wanjikũ wa kawaida. Nikiuliza hii pesa tukianza kuingiwa ndani ya mifuko, inaonekana ni mafuta itaongezwa, nikijua ya kwamba ile mafuta inaongezwa tunatafutiwa alternative, tukaenda kwa magari ama pikipiki ya electronic. CS Mbadi anapoenda kusoma hii budget siku ya leo, tuko na expectation mingi sana kama wananchi, kwa sababu hata sasa hivi unapoangalia hii budget iko na deficit ya 1.4 trillion, na unapoangalia ikuwa na hiyo deficit ya 1.4 trillion, tumekumbwa na mambo ya government debts. Unaangalia kwamba serikali imeweza kukopa pesa mingi zaidi, na hiyo inaweza kutumiza, kwa sababu ile budget ambayo CS Mbadi anaenda kusoma, pesa mingi unapata inaenda kwa mambo ya madeni. Na pia unaangalia kwamba mambo ya inflation, kuhusu mambo ya mafuta, ulisikia kwamba serikali ikitangaza ya kwamba this month itaweza kupunguza mafuta kwa shilingi 10. Tuko na matarajio kubwa kusikiza ile ambayo CS Mbadi ataweza kusema, kama hiyo mafuta vile ambavyo wako na plan ya kupunguza mafuta with hiyo 10% hii mwezi. So hayo matarajio yetu sisi kama wananchi, tuko na matarajio mema kwamba hii budget haitaweza kuwa ya kufinyilia mwananchi wa kawaida, itakuwa ya kuleta manufaa kwa mwananchi wa kawaida. Na pia tuliposikia kwamba wanaweka exercise duty kwa mambo ya mobile devices, wanatoka kutoka 10% kwenda 25%. Tuko na matarajio kwamba kusikize kwamba CS Mbadi ataweza kusema kama ataweza hiyo exercise duty kama inaweza kuwa itakuwa inataksiwa kutoka kwa end users ama itaweza kutaksiwa kwa retailers ama wholesalers.
kwa sababu mobile, for example, mobile inatumiwa na wananchi wote na hatuwezi kujua nani atakuwa taxiwa, kama ni end users ama ni retailers ama ni wholesalers. Tuko na matarajio kubwa sana leo, tusikie vile CS Badi ataweza kusema. Na pia tunataka tuambie CS Badi, tulisikia kwamba watakuwa na tax mambo ya cryptocurrency. Vijana hii nchi yetu ya Kenya wameweza kukosa kazi, hawajakuwa employed.